na drabu he mono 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 ye to bi kira to mana to moshe gai na ye to bi kira to mana to moshe gai to do ne gai. By the way, hakuna reason nyingine. We praise God because he is God. Wanani roho sio totino sana gai ye to do ya ko hai ye besha totino sana gai ye to do ya to hai ye mao ko mare ko hai ye na mao ko masu timoru ko ra gai ye me na to go sana e todo nei cari no to leva fatta con non è come nia tu vuoi gai e che te na te che te tu vuoi sa gai e so che ti è mahoia o na ta so che ti è tu vuoi sa gai di all seasons come è che da tu vuoi sa gai ma vuoi fare amore tu re dire o na tu ta hoete dai mia so me na coi o da tu te le dia hi cuore ne todo ma come vuoi sa gai dia hi cuore Ni njera singa mbele yake.
na ti wi ti twa na bashiga ni no ya kuri ni ati ni tondo wa kugosha mwathani icio ciothe ni athaka ni arohora ni yoho yothe ni arohora ende wa rekwa ga Jesu ni kwemo kilo mo ni kana ni yoro yothe tu wa kinyi tondo na mungu na bawo maso kile makio kwa maona ke na miruku tu sana kwa kadinya kwa itaikia umurore ohe tu na miyoro na tuzo kwa makuru ne mohani na adugu na bawo mundu ucio ndari nguo ya mundu atacona matire na matikona ngai maandiko makoiga no monire gitumi kiiganu gia kuinera ngai gatagatiinĩ ka ruo mwathani roho ũcio ũyũ ũcio nĩwe nĩguo rũrĩ kuone ithuĩ tũtikinyĩte gũtihanjio na kũrutwo nguo tũtikinyĩte kũhũa na adugu na mbaũ ona tũtikinyĩte gũikio njera no no tũraga gĩtũmi gĩa gũgooca mwathani arotũiguĩra ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ tũtaraga moimwo tũtiririkanaga mwathani arogoocwo ithuĩ twendaga kũrĩa tũraiga tũgekĩra tiki tũgekĩra tiki no kũrĩa ngai araiga aca aca tũtikwenda baũrũ makĩgĩa na gĩtũmi kĩiga gĩa kwĩra ngai gĩthengi makĩgooca ngai ona maikĩtio kũu meruo-inĩ rũu rwarĩ ruo rũnene mũno me gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩtangĩatũmire magooce ngai tondũ mahau hatiarĩ gĩtũmi gĩa kũgooca ngai nĩ makĩũririe ngai ngai nĩũngĩhotire gũtũhonokia ũtũconorithie thũ citũ nĩgetha metĩkie twĩ ngai kana nĩ makĩũririe ciũria mwathani arogooca tũrathwo tũgũthiĩ kũũria ngai mwathani nĩgĩ kanitha kĩroko na thaa ihenya ndathiĩ okũrĩa kĩa wa mũrũrũ na ngai ũyũ nĩguo wona ũkirie tondũ gũkũ ũmũthĩ tikituguo mũico wa kuona mathĩna reke ndĩkwĩre nĩ mũnogo tuoka athiĩ supermarket mũturo ũtutwete pero ũcio kĩndũ gũkorwo ũcenjetie tondũ nĩ ũkirie mwathani arogoocwo na ũmũthĩ ndoka twĩririkanie gatagatĩ-inĩ ka maruo gatagatĩ-inĩ ga kura thakame gatagatĩ-inĩ ga kuohwo na gũtarũrĩrwo nguo na gũikio thĩinĩ there is a reason to tell God harĩo gĩtũmi gĩa kwĩra ngai thengiũ mũrakĩri arĩ kũrĩa kamũra o kũrĩa gĩtinĩ ya mbere maandĩko moigaga nĩanyitirwo nĩ toro nĩahĩtirwo nĩ toro mwathani akumio oũrĩa ngai ekũtũmatho imwe citũ kaigĩ tũkwaragio mũndũ ũkĩa wa ngoroho ciĩtagwo abiristi nĩegũtũma ihetwo nĩ toro arakũnyitithania mwathani agoocwo na gacaka kũnyitithania nĩkĩo ndũkĩrĩ mako no nĩgetha ngai witũ egoocithie nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmagwo agacũnga andĩko magakiuga thurukũ-inĩ kwao na kũgooca ngai kwao mĩkangĩre yonanĩtie magũrũ mao na ndungu ciothe ingĩambia kuohoka ingĩambia kũmarekia nĩ tondũ wa kũgooca ngai when we find a reason to praise our father nĩ kũrĩ maũndũ mohoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩguo haha tũmenye ũrĩa ũhokire nginya mĩrũkũ ya njera ĩkĩĩhingũra ona mũthĩ no tugire gũkũ ngai nĩ ĩgĩte mũrango mũhingũre mbere itũ mĩrango ya njera ũguo nĩguo yahingũkire ĩkĩhingũka ũguo ĩkĩhingũra ũguo na mũndũ ũkĩendire kuma ĩro ciothe no kũmangĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa marĩagaicĩre kwahingũka na mũrangĩri harĩa athitũkĩire agĩcitũka ũguo agĩũkĩra agĩkora mĩrango nĩ mĩhingũre ibakia merire meke atĩa kuma igwetha waigwetha nowe Paulo akĩmera atĩrĩ hĩ maratũhũrire tũgĩkĩonagwo nĩ andũ othe hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo na tũkĩrĩ aroma na ningĩ maratũikia korokoro-inĩ ithĩ rĩu megũkĩenda gũtũrutithia na hitho aca gũtingĩtuĩka ũguo nĩ kaba moke arĩo makũrute korokoro-inĩ amen mwathani arogoocwo amen ũguo nĩguo baũ oigire atĩ andũ acio nĩo maratũhire andũ acio gũtirĩ mehia tũrekĩte gũtirĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo no maratũikire gacere gathĩiniĩ marekwo ũguo kĩng'ang'a-inĩ rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ rĩu nĩ mekwo arĩo moke matuohore nĩgetha raiya yone aya maratũikirio nĩo makũruta noguo nĩguo tũkĩhotanga na maitho ũmũthĩ arĩa mana gũikia na magagũthirĩkania arĩa mana na tũgũthira arĩa makuoire na mĩnyororo
Yeah.
Yeah, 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 y